cito kuhituka rori cirehe bebe Kenya kugira kuria igiraga ciuka igikara muhaka-ini makiria ma wiki igiri riu onjoria maratara mahathara ma billions. Tanzania yendaga atia Kenya tondu this 200 lorries ciuire ci bebe ngongo itire utheri na bebe icio ciroka ikaheo ng'ombe ni irio ni Kenya ni irio magiriti irio cingire korwo de hinyanie na undu maikiria kiria na andani president na executive ne tuona executive ni eno ne aria ina muru na wanyu salama suluhu arekererie rori cito cirehe irio bururi undu na ngaragu riu rori ngirite okuma Tanzania ucio atikarite haria na manga makiria wiki na ithio tutimonagia undu muru ninyo na Tanzania mari haito ngoro cio ne tuguraga mari hindo cio ne tutimoragia tumwaruta ku ona mayure gikomba mayure gikomba andu acio na ithio tutire uru nao no kanyamu gaitu andu ame uru muingi muno na bururi uyu rori magana meri cihuire bebe ru aria monjoragia na remagirite rori icio kana aria magire ene rore mwene rori mwene bebe mwene kuria ararehaga aikoni ni mbeca arakombete bengi no iretara ni hathara etahana na nuga ni mwene uringi wake wana Tanzania na ithuĩ guku no kuhuta na tirio ciao ithuĩ tutige uraga irio cia tugeraga irio kianda na ku Marawi gathiti ya The Standard twareherwo mbica ya muthenya wa ira mahoya-ini kurari mahoya kurari na mahoya kuhoywo muno mukai-ini wa Safari Park na no wega kuga ati mahoya ma matina thondeko ni thirikari ino ikuo maturite kuo marari ikereka ria twendi kuma rira mambiririo hindi ya Kibaki ni mahoya makoretwo magitafanio na ni mbunge ciari ikoragwo ikirugamirira mahoya maya nginya kiria kiriagwo kukirugamagerwo ni mbunge koguo it's niriri koragwo iki ni calendar-ini ya mbunge ya bururi ya Senate na ya National Assembly nio maharagirie mahoya maya na ira kuragithio na kurachika ona ngarito yandikite andu aria tugita principles a Azimio matinathie mahoya maya maria marera gwati ni reconciliation with God and men meri ya president ire rarire muthenya wa ire rari ya kugeria gucokaniria andu na Ngai haya niki kikirito gathiti-ini no macio mage ni tukumramura twamukiria hau ri no ndona Raila akira Kenya kaundu imwiharirie maandamano ni maroka mwiharirie ndo maandamano maandamano menjira haya okay no muthenya twetereire tuone maandamano tituthie tuone maandamano it is not a matter of if it is when no muthenya riu wetereirwo wa maandamano yes yaro mohoro maitu mariri maithariri ningukorwo na mundu witagwo ndagitari Ngesho wa Mbui murigitani tukotukorwo mathina mada andu ngiri makoretwo makiuria muno maundu megie uhoro wa mirimo ya nda mathina maria makoretwo makigumira andu megie uhoro wa nda koguo mundu wina kiuria kana woni ni kira ndirarora ni M-Pesa asa ti M-Pesa ni mohoro ndamona ndona mohoro maitu maithariri Nwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya Inooro Rũciinĩ kaida guthomera mohoro maitu na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji. President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie a Kenya macayanĩre na mateithĩrĩrie andũ makiria ma milioni 5 makiria ayuthi aria matarĩ wĩra na andũ milioni 7 aria maikaraga icagi-inĩ na mataũni na njĩra ya kuona mawĩra na kũgĩa na cikaro cirĩ na gĩtĩo. President agĩtongoria bũrũri mahoya-inĩ mao ma o mwaka marĩa matabanagio nĩ mbunge arahinyĩrĩirie ambunge mahĩtũkie ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩratemanio mũthenya wa ũmũthĩ mbunge-inĩ nĩguo mbeca cia gwakĩra andũ nyũmba cioneke. Harun Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria na tugithii na mbere na mohoro ma rugano no rurabangwo na rwa kinyanĩrĩ ngũkorwo ngĩkũrehera na orĩngĩ nĩ gũtuthũkĩte wagagu mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania na gũkũ nĩ mwena wa Namanga thutha wa endia a mbembe kuga atĩ rori cia amwe ao cihingĩrĩirio Tanzania kwa ihinda rĩa ciumia 2. Onjoria marauga atĩ thirikari ya Tanzania ihingĩrĩirie marori mao 500 ĩkĩmera atĩ matirĩ na maratathi marũngarũ kana marũngĩrĩru ma kwendia mbembe bũrũri-inĩ ũcio ĩndĩ metĩkĩtie mahingĩtie mawatho mothe na mĩtaratara yothe. Wairwa Nyambrari na ũhoro ũcio makĩria.
Muhatikano uyu wa ngari muhaka-ini wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga niguo endia a mbembe marahuthira gutariria kigireko kiao. Kwa ihinda ria ciumia igiri maroiga makoretwo makiagagio ni maabitha kurumbuya muhaka uyu kuma Tanzania aria marikitie kunyita rori 500 cia arunao. Tani ndauga ndina makiria maturera 23 iria irathukira haha thogora wacio icio ciothe ni makiria ma milioni 50. Riu ri ciana citu rucio ri mwana wakwa ngamwira indo ciakwa ciathiirire ku andu aria makomborete ngari riu ni kuriha maracajwo mbeca o muthenya ngari arara ni maracajwo mbeca aria makombora ngari cia Tanzania cirauga ni gucukithia murigo thi icoke kwao na riu indo icio ciothe ni mbeca cia wa Kenya cirathuka na thirikari itu ndiraingirira. Onjoria ya maroria thirikari cia mabũrũri maya merĩ ciunanĩre njũng'wa nĩguo kĩhonia kĩa gũtũra kĩa gĩtangĩko gĩkĩ kĩonekane handũ ha hĩndĩ ciothe wagagu mũhaka-inĩ ũyũ gũikaraga ũgĩcokagĩra. Twĩna makĩria ma wiki igĩrĩ tũtiraria tũtiranyua tũtirethamba na haha no gũteceka turateceka tũrahoya thirikari itu atirĩrĩ ĩingĩrĩre maũndũ maya nĩgetha undu uyu ri tugie na suluhisho. CS wa Trade, Minister wa Agriculture, Minister wa East African Community mamenye uria meguikara thi na thirikari ya Tanzania nigetha thina uyu uthire. Thina wa mutu kuhaica huthe na ithuĩ turathi hathara ni undu wa mbembe citu gukoi muhaka-ini iria irathuka ciota kuingira Kenya tuokoe mbeca citu. Maabitha thirikari ya Tanzania maugite ati manyitite rori 500 ni undu wa kwaga maratathi maria magirire ma kuruta mbembe bururi-ini ucio. Ona kuri oguo onjoria ya manyitirire ati mena maratathi maria magirire na ni mahingitie mawatho na mitaratara yothe na gukiri uguo meguthie na mbere na guthararia mihango muhaka-ini uyu nginya riria kiriro kiao gikaiguo. Tutatafuta suluhisho kwa hili. Kama serikali haina suluhisho, sisi wenyewe tutatafuta suluhisho, na hakuna gari ya Mkenya itaenda Tanzania. Watakana mahindi zao, tutatafuta mbinu, hata kama ni kwenda Ethiopia tutatoa mahindi kule. Wanaona ya kwamba kama wanapanishi serikali ya Kenya, lakini sio serikali ya Kenya inapanishiwa, ni Mkenya anapanishiwa. Wananchi ndio wanaibiwa tukiona. Hii lazima iwe na mwisho, na sisi tutaendelea na mgomo mpaka suluhisho kamili itakapopatikana. Sio suluhisho tu ya kutoa hii magari, paka suluhisho ambayo ya kudumu. Nataka Kuria kuja hapa. Na Kuria aje hapa atuambia kwamba kama kuna biashara, tuambiwe kuna biashara. Waelewane, kama kuna biashara kati ya Kenya na Tanzania, tuambiwe. Kama hakuna, fungeni mpaka. Mihang'o ĩno ya kwagagia onjoria kuma bũrũri-inĩ wa Kenya magicaria mĩaramano thoko-inĩ ya Tanzania kũratuĩka noyo ĩrathiĩ na mbere mĩhaka-inĩ ya Isibania, Ruitũgitũ na Taita Taveta. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Muno Waweru wa Nyambura nake njokera rugano rĩa ngũkwĩrĩte President William Ruto nĩ arahinyĩrĩirie a Kenya macayanĩre na mateithĩrĩrie andũ makiria ma milioni 5 makiria a yuthi arĩa matarĩ na mawĩra na andũ milioni 7 arĩa maikaraga icagi-inĩ cia mataũni na njĩra ya kuona mawĩra na kũgĩa na cikaro cirĩ na gĩtĩo. President agitongoria bũrũri mahoya-inĩ mao ma o mwaka marĩa matabanagio nĩ mbunge nĩ arahinyĩrĩria mbunge mahĩtũkie ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩratemanio mũthĩ mbunge-inĩ nĩguo mbeca cia gwaka kana gwakĩra andũ nyũmba cioneke. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Muthenya wa Jumatano bũrũri ũtabanĩtie mahoya ma 20 ma o mwaka marĩa matabanagio nĩ mbunge makirehe hamwe atongoria na mũingĩ kuma ikĩro ciothe. Mahoya ma mwaka ũyũ mahumbĩtwo riri nĩ mũmbunge wa bunge ya Ngeretha Lord Michael Hastings ũrĩa ũrĩtie a Kenya na atongoria kũrĩranĩra na kũiguanĩra tha na President William Ruto oereire o hau akiuga ona andũ maigua mũrarako wa kũrengwo gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mbeca ciao nĩguo ciake nyũmba megũkorwo makĩrĩrĩra andũ milioni 12 arĩa matarĩ nyũmba na matarĩ mawĩra. Tolstoy, probably the smartest of all Russian writers, writing around 1904, said, "If you feel pain, you are alive. If you feel other people's pain, you are a human being." I was very impressed the other day
to see the women rep of Nairobi, Honorable Pasaris, reconciling with the truth in Nairobi that 70% of the people she leads live in the slums. And it would not be wise for her as a leader to oppose a program that is going to remove the people she leads from the slums to dignity. If we feel the pain of the 3%, then it's because we are alive. But if we feel the pain of the millions of young people who are looking for a job, if we feel the pain of the 7 million Kenyans who live in indignity in slums, then we are human beings. President akihũthĩra mahoya maya kũria abunge mahĩtũkie ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩrendekithia andũ makarengwo mbeca icio na magoti mangĩ. We are responsible for those who suffer and struggle, who cannot find their way to freedom because we may be holding back that critical key. Reconciliation is also sacrifice for the better. As leaders, we know, we witness every day millions of our young people confronting us in our markets, in villages, in our streets. We all travel the 1,411 informal settlements, slums in Kenya. We see those people. Let us not do what Kevin Carter did. Let us not take photographs of them. Let us not take selfies of them and walk away. Let us do something about their situation. Mahoya-inĩ macio marĩa matanekinyo nĩ atongoria mũng'ethanĩro, atongoria thirikari merĩte aruna wa mũng'ethanĩro metĩkĩre atĩ kĩhĩtahĩtanĩro kĩa ũteti nĩ gĩathirire na rĩu nĩ ihinda rĩa gwaka bũrũri. Because even as we reconcile with God and men, we also need to reconcile with the truth. The truth of the matter is that William Ruto is the President of the Republic of Kenya. And when the election ended, we spoke today about reconciliation. Some of us chose the path to reconciliation. The people from my side, who some of them chose also not to come for this prayer breakfast. It is us who handed over the power, and so it is necessary that we support the government of the day, not for ourselves, but for the betterment of Kenya. And so, Mr. Speaker, as they plan to remove me as the Deputy Minority Whip, I hope that you'll also look at me with a better eye. And I also extend the same branch to my colleagues in Azimio, because there's nothing wrong I've done. The only thing I've done is to think about Kenya first and not myself. Omweke President ona arakorwo agithingiriria abunge metikire kuhetukia watho wa kigina wa mwaka uyu uria uri mbere ya bunge na ugitanyo gutemanio aramithi ino cikaro-ini cia bunge riu maitho mothe ma bururi megukorwo merekeirio kuri abunge makiambika ndereti ya watho ucio mbere ya guthomwo kwa bajeti ya mwaka ukite wa kigina. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Nairobi nie njitagwo Harun Njoroge wa Maira. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ ngwenda tũgĩkĩre tũgĩcokereria nĩguo kũmenyithia mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Minister wa Ũgitĩri Professor Kithure Kindiki wĩgiĩ andũ arĩa magĩkorwo magĩcogera ngũĩ na makĩria ũhoro wa ũthũkangia indo kũrĩa mwena wa Transmara. Icio nĩ tũkũmenyithio twacokereria, reke twambe tũikĩrie ĩno ũrerorera nĩ Inooro Rũciinĩ. Have be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Get
Mama twaguthaitha twikore irathimo-inĩ citũ tũtige kũmio kũnyororio rĩrĩa matatwendagira wega. Njĩtagwo Sami K. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwatũringĩre kĩama rũtuĩke skiza kodi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku hihinye *811 *344#. No ririkane atĩ Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ ma nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thinacara. Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki orĩtie kamĩtĩ ya ũgitĩri na ũgacĩru gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley gũikia ngono mũtongoria o wothe ũngĩkorwo nĩ wĩkuruhanĩtie na gũcocera ngũĩ kana ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Kindiki augĩte atĩ maabitha a borithi marahĩtana na arĩa marakuruhanirie ngahĩha-inĩ cia Transmara kaunti-inĩ ya Narok iria ciacũngĩrĩirie ũthũkangia wa nyũmba na wanangi wa indo cia mĩgũnda. Arĩtie warĩ kaunti-inĩ ya Turkana icera rĩa gũthũrima ũgitĩri wa gĩcigo kĩu matũra-inĩ ma Lokori, Turkana ya irathĩro. Lazima viongozi wajizuie kutumia wananchi kuvuruga amani ya nchi, kuvuruga udhabiti wa nchi, kwa sababu hatuna nchi ingine ya kwenda. Kenya hii ikivurugika, hatuna nchi ingine ya kwenda. Kama wewe kiongozi utatumika kuchochea wananchi, kuvunja sheria, kuvuruga amani, sisi tutakukamata na hatujali huko kiwango gani ya kisiasa. Na hau nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩrĩa thinacara. Mohoro mangĩ nĩwona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Thaa ici nĩ kahinda nyambe andũ arĩa mokĩrĩte ta ũyũ ta Mzee Mayai na Smoky wa Mari aregaithĩka mũno, Tabitha Gĩkaru gaithĩka mũno wĩ Nyandarua, Purity Robert ona wegaithĩkĩra oro hau na Esther Brody na ndũnanjĩra kũrĩa ũrĩ Kathici gaithĩka mũno, ũranjĩra wĩ kũrĩa Juja gaithĩka mũno mũno mũno. Caroline Wangari good morning. Erastus Mwene Limuru na wegaithĩkĩra oro hau na Perisi Bao na ndakuona ũrĩa ũraiga atĩ we ndũngĩhota ũkugota kama ndũngĩhota gũikara ũtarĩ na Ngai. Mũndũ ũgĩtwo Erastus Mwene Limuru, mũndũ ũgĩtwo Jenny Wanja, mũndũ ũgĩtwo wa Pietrina gaithĩka mũno, Susan Kuria wĩ kũrĩa Ruiru Dam gaithĩka mũno, Hosana wa Kutus gaithĩka, mũndũ ũgĩtwo Monica wa Electronic na mũndũ ũgĩtwo Helena Kĩanda wa Njũgũna wĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Mũnyũ Thĩka na kũu Mũnyũ Thĩka wa Nyerera nyina wa Wangeci mũgeithie na ciana ciake na family yake yothe tegũcagũra harĩa Gĩthima Mũnyũ. Ingĩthiĩ njĩra ya Kawaru nĩ gũkora Mwarimu Weston na nĩ gũcoka ngore mũndũ ũgwĩtwo Mbogua, Mr. Mbogua wa Imara Studios ara Kiambu, nĩ gũkora mũndũ ũgwĩtwo Gratom onake no ndĩramũkora andĩkĩte, mũndũ ũgwĩtwo Bishop Mwai ona ndamũkora harĩa na Gĩtere musician aranjĩra atĩa good morning, aranjĩra ũhoro ũcio wa Tanzania wa gũthumbũra a Kenya mũhaka-inĩ ĩra Kamau acaria rekodi ya rũgwĩti wa Njeri rwĩmbo rwetagwo Magendo part 1 and 2. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtere musician, ũyũ nĩ mũini wa kuma kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Gathanjĩ kũrĩa kwa Njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Koguo mũndũ gwĩtwo Gĩtere musician, rwĩmbo rũu rwaku atĩ rwĩtagwo Magendo part 1 na part 2, rwĩmbo rwa mũtigaire rũgwĩti wa Njeri, atĩ nĩ rwega mũno tũkĩaria ũhoro ũcio wa thĩna ũcio wa mũhaka-inĩ wa Kenya na mũhaka wa mũhaka wa Kenya na Tanzania, a Kenya makĩhingĩrĩrio kwendia mbembe ciao kana kũgũra mbembe ciao mwena ũcio wa Tanzania. Kamau hena ndagĩka 4. Ndagĩka 4 nĩ ciganĩte ũhutie andũ maigana ũna. Ndagĩka 4 rĩ no ngeithania kuma Mombasa nginya Turkana. Wanjiru wa Metari nĩ atũgeithia rũcinĩ. Thaa ici nĩ mwĩroreri reporter. Koguo mwĩroreri mwende ũgwĩtwo Wanjiru wa Meta mĩtambo-inĩ mũno na he rũgano arenda kũigua tũkĩrũmuramura na eterera ũguo Wanjiru wa Meta tũkũmuramura wĩigua waiganĩra. Mũndũ ũcio ũngĩ watũma ngeithi rũcinĩ rĩ etagwo egwĩtwo Jung'e nĩ wa Ferozi Funeral Services kũrĩa Mũthĩga, nĩ atũgeithia rũcinĩ na ndarĩ na ũru na nĩ mũndũ ũkwenda tũcemanie tũgĩa na gĩikaro nake, mũndũ ũgwĩtwo Jung'e wa kũrĩa Ferozi Funeral Services kũrĩa Mũthĩga. Ngeithi ciake nĩ ciakinya, aratũmanire tũgeithio. Nĩ wageithĩka? Twageithĩka mũno. Thengio mũno. Na ndĩrathoma Kawaru he bata kuga ũguo. Message iria ndathoma nĩ cia Kawaru thaa ici, ĩyo ngĩ ndĩrĩroka. Ken wa Mũthithi nĩ mũkenu nĩ ũndũ wa ndereti ĩrarĩ gũkũ Hawaii ĩrarehete
hamwe mwananchi mutaaramu na thirikari dereti era haririirio ni Royal Media Services aroiga ni Royal Media nero thegi muno Ken wa Muthithi. The grand conversation. Oh yes, Jeremy Kinyozi yatugeithia ari Roitogito na no araturandura ati twanauga ni tuguthie Roitogito maita maingi na rugendo rutire rwa kinyanira tutaenda ugigathie mwikire ukagithia mundu itagwo Edu wa Scrap Edu wa Scrap Metals akorogo kuria mwiki Edu gaithe kamuno Edu ha mwiki good morning from Gashuri wa taxi kuria Karatina Karatina mundu tagwo Gashuri wa taxi yatirikania Francis Gashuri taxi he gari cio ciko Karatina muno citagwo atia Sienta. Yone Sienta icio. Iko taxi kana matatu. Karatina. Na ikuaga. Muno. Na ihiukaga. Neguri kana ria twari na ku cigo tuhetoka muno. Ga guthii henya inene muno nyoka biwa nyama kimari. Aragwa ndari na uru ni akondithiria huri biashara wenzake muthenya murathime na uri na umithio. Ndo nyoka bi. Wa Easter. He ndo ajirire nyoka bina ni tu dikoti ndangicokera ya muico nigetha gucokerio nayo thome cigana na ari yauma kuri mundu ingiaga kugeithia ahingereria baranga inuka witagwo Admiro King'ori wa Magumu aragwa kuri itura ria Magumu gwi thayo na ni marahuko wega thengio muno andu a Magumu mutindia wega he mundu terigite kuigwa kigweta uriko gitao better best ni ndio athire ku gitao better best geithika gitao ndajoyagira thimu ndajokagiria message gitao better best na ndi hari ingi mukora no na ruthina ndoyaga thimu ciakwa message ndacokagia na ndi hari ingi mukora gitao better best mundu gitao ni amwire ajariria na tige kurega kunjoera thimu gitao ni uru muno kwa kwera kawina gathire gake governor akihurira mundu thimu mundu akarega ngige wakenyitera njira haria Kaimos Hotel Nyamakimari mamwekereire kana Kaimos Hotel mekereire aeroreri aria me hau kana aria maranyua cai haria Kaimos Hotel Nyamakima mekereirwo Inooro Rũciinĩ ngige wakenyite wa Endarasha uranjira uguo ngigeire kamwiroreri good morning ngetomba tukirie o hanini tugicokereria kana he kindu koda ya be otige mundu ranega na tedina mugeithia atuma kwa WhatsApp kenyone no kama mundu atagwo Liz kama huko makoria Kikuyu thengio muno Liz kama huko Kikuyu tidiaga ndage kugeithia na no ka mundu akiandika message ri agatwandikira ritwa na kuria ari kana tiguo ni ukawega ni teithagia mundu guthoma na ihenya koguo ona Ken bali arauga na ikuru ni kuhoreru icio ni message ndona hausia M-Pesa message no ni riri nyingi cio ni kuri handa ari handu mathire cia kuri receive cia go send kirehe karaja wa meki ndi na thire wake umuthi niguo ndiakiria all debts The streets of Nairobi can be rough and very tough. Some workplaces are not conducive either. This letter, first thing, kesho 7 a.m. Deliver that to Upper Hill personally. Umesikia? Nilikuwa nianze maternity. Hakuna kitu kama maternity leave hapa. But do you know your rights as an employee? You cannot be discriminated on grounds of pregnancy. Do you know your right as a property owner? Hamwezi kuja hapa kuchukua vitu zangu and I was not aware. First, it's always important to have a written contract. And do you understand the court process? Where do you run when the hands of the law catches up with you? How do you even defend yourself in the hands of auctioneers? Or even matters child protection? Watch Know Your Rights and empower yourself with legal advice on different fields only on viewsasa.com. Karani ndahĩtagia akũmenyire mũthenya wa mbere mwacamania hĩndĩ ciothe atũraga anjĩraga ndũkagerie kwĩhoka Prithibi no ningĩ ndiaiguire ndikoragwo nyendete Richard athũkĩtie mũtũrĩre wa Prithibi hamwe na wakwa nĩ atũtigithũkanirie ũguo nĩ kuga nĩ morĩra ndirisha ndigwĩciria me haraihu no no mwaka magerere ngiti project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima guarded security
tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. ciahanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctors appointment. Oguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Ya tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound. Njere tugaga ni gacicio ka ritho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro, ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria. Ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukorwo ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Good morning, Kamau. Good morning. Nedona no set down. Ndero Brenda ni akaga uguo nyathomiragia jargons cia riri cia wiro wao. Hindira wathondeka studio ri kana wathondeka handu andu megwikira production ri igetwo setup. Kweheri indo ciothe na gutheria hau gwetagwo set down. Set down. Thank you muno Brenda. Riu reke to set up komuramu na magatheti. Tukirikia ningire go set down. To set down nigetha turehe George Wainaina Gewa. Yes. Thank you. No waigua Njoroge wa Githĩnji ira kurari mahoya niguo na ni twahoera bururi ni twetia wiguano ngai atwatirie tuiguano ira mahoya ri uhoro wa mahoya na wiguano ndunario muno to uhoro wake wa igoti Daily Nation ni abunge na dio ni ya magiatura ni na maritwa hamwe na fegi yathi ni marutite mukana kuri president woni ni mukana ni ndagukania woni ni gukanio makera president William Ruto uhoro uyu wa igoti munene igoti riri magoti maratindikiriria andu ni meguthinia bururi ni guthina oguthina Njoroge wa Githĩnji urajitie igoti na ndire kindu ndire kanyamu ndinako ono ngenyina mania economy no tha ici njaga nigo kuratuika tondu no kana magoti mekwe kuri kurutako reke twicirie reke twabutenye budget ihana atia budget thirikari iratanya kuhuthira ndoi budget ni kire kuhuthira tikire othukumite kuhuthira ni matanya maria wina 3.679 trillion hari mbeca icio ri nuthu yacio niyo trilioni 1 na bilioni 500 ni cia kuri handu mishara ni itagwa recurrent expenditure ni mahuthiro maria no nginya uhuthire hari mbeca icio ri ciringi bilioni 743 nicio cia maendeleo bilioni 700 nicio cia development farafara mathibitari macukuru thitima korokoro icio ciothe thiri uria twi naguo uraciara atia heke ndukikomba gutumirwo ma counties ni megwikirio ruiteki ala tige kinyamana ni megwikirio guo kanyamu 385 billion mbeca iria nyingi iratigwo na national government ona tutapite guthii kuure kwena riri kwena thire turariha itiguo interest on public debt interest roni rurete na ruru aciara na ciringi bilioni 700 ni nyingi nginya ukira mbeca iria tumwo cia development mbeca iria tumwo cia development na mbeca iria roni ruto ruraciara mbeca iria roni ruraciara ni bilioni 700 twarongoreria kuhuthira 3.6 trillion no iria tungihota kungania ni 2.5 trillion trillion imwe ri ekumako ngima no turume iguru heke ndo akiretwo principal debt redemption na negoria kana gifico ho ni kuga hihi ni turageria kuhuthahuthia murigo witu wa maroni na tugerie kunina roni ro na ciringi bilioni 800 ngatheti ya Nation ni rageri gutwira aria mekuona faida na aria meguthi hathara uhoro uyu wa budget kuria kwena uguni na kuria kwena ruo uguni werere na gwetha ngawaga 15% excess duty on bank money transfer charges down from 20%. Tena turalega go 20% gweka transaction yothe ya besha na fegi yani fegi na thimu kana na money transfer charges ko horo ucio cia fegi agikorwo ni guthi fegi yaku ujikiria kindu fegi yako
Nyandu gana mekaga ogu. Yani ni muno. Haya, 15% excess duty on airtime and data down from 20%. Yoka 15. Kogo yale yehelio kira kiranyihio kanyamu kaigana no kira kirongererwo. Haya, reduced prices for medicines due to incentives. Dawa niko gwagwa. Refund of overpaid taxes in 6 months down from 2 years. Mundu rihite mbeca nyingi gukira iria ciagiriria gicokia maratathina no wacokirie return cia no fairie return. Acha mweri utakimuthiru. We ndu mweri uyu mweri thate niguo muico. Ni hakena thiko 22. Ucio ira gukirutwo ni my financial team. Jimlad Murage. Ya Murage na ruta no cokagia indo icio. Sawa. Aya riu ri Njoroge ni mwaigua kauguni ure kaigana. Kauguni hare kwatire kanyamu kanini muno. Tereke tuthie mahia kuratuika kana ruo. Wa mbere VAT ya maguta na ni maguta ma ngari turari horo wa petrol na diesel na kinaki ni mekuma 8% mathi nginya 16%. Wona maguta mongerereka indo cinge ciothe cieke atia automatically ni kuongereka ciongererekaga. Thaici maguta 8% mathi 16 etera ni ukuigwa nginya tigiti uri ukwamba na tigiti wongerereka nginya mboga nginya mutu nginya kigiothe uri huthira ni kiongerereka. Ruo rukite ni rwa nyamu no turia tukurengwo aria twandikitwo mawira na mutwandiki arengwo 3% housing levy. Horo wa nyumba Njoroge nego 2005 na Royal Media irengwo 2005 jigirwo atiga kenyumba atige cienda ri nie ngacokerio thutha wa miaka 7 no Royal Media ndagacokerio niki die ndiramenya gitumi ni tutaririo munyandiki ararega gucokerio bia ciake niki Njoroge nie ndarengwo 5,000 na no arengwo 5,000 ithu ugo tuna haha ni 10 gakomika. Haya thai ci guko kwina andu 12 aria turaruta wira nao cio ni ngirigana ria ni ngiri 60 ni turaruta 12 ni ngiri 60 haya aconeka mathabu Royal Media andikite andu 1,300 1,300 ngirenga mundu 2,200 ri ucoke umuongerere 2,500 ri turari horo wa milioni 3 na kindu. Haya mbeca icio ri ndikwenda kwaria muno ri no ta njira atiriri cikuma ko agikori andikani mati umenye kambuni uri ireka ri kambuni uri ireka cina mathina ma mbeca tari kwena mathina maingi muno ma kuona mbeca nginya through advertisement. Ru kambuni ingiongererwo murigo wa milioni 3 ri ithi to yuke twire ru kamau itha tumurenge mushara kana mukiinuke tumunyihanyihie kana munyihanyihio muthathauru riu ri kune gwaka kana gwakura ni ruo ruretwo ruo. Haya ruo ru rongere ni rwa andu marathondeka maundu kuria digital content creators aikonu thia uga katundu twa gukenia andu to feed ugatuma kuria mitandao-ini ni uriri hagio wariho ni aria makurihaga 15%. Kiuria ni riri mundu ni agire kuriha igoti aikonu na thukuma no agire kuriha no agireirwo tondu thirikari agire widen andu othe marihe andu othe mundu arihe igoti mundu othe uingiragia kanyamu muhuko ri nikagire thirikari agire ku hena thina ni haria ha nyumba ungituiria ndingi haria maranegena guko ngi mundu aranegena wa thukuma ithe ndwagire kuriha igoti no ni ndaiguite riri inegene ria comedians ngucianga ni waingi guko kwa digital ni ndaiguite makinegena handu na ini ni mena kihoto gia kunegena mena kihoto no to ni mathukumaga ri we nini ni githukumo na tondu ndaiga atiriri mena kihoto gia kunegena no thirikari ni kihoto gia gwika atia gia gwitia bia ruha no uria ruha ni hotugaga atiriri nire ko ciumburani nona riu tuke mbeca cia thimu gutuma M-Pesa ni kuthi iguru ta riu tene turarihaga 12% riu tukuriha 15% gutuma bia na thimu bank mobile money transfer etita M-Pesa iyo getagwo atia matiga kio tutimagweta money taru Njoroge ungejikia ngiri na ni njui no kujikia no indikaire na cio na bia nyingi muno yaku kwaje irorete maximum ya matatu ugiuga udumire ngiri irihagio ki kengwire ori ngane ciringi 30 kana 20 kengwire ori wikwira ori terere namba yako ni 0724 send money etigwo kedumire Brendan aya ngiri imwe ngiri iri hagio cingi 28 ndutumite teteri no nginya utume ni kurangurora ni bia cigana cia gutuma ti gutuma gutumaga
ngiri ĩmwe gũtũmane ciki 28 thaa ici koguo ona ndecire rĩu thaa ici nĩ 12% ĩyo yathi 15% rĩ cio kathate kana thate maciringi mau na nĩ maingĩ nĩ ithuothe bũrũri mũgima ũngĩtara maciringi thirikari tondũ reke ngwĩre mbeca nyingĩ ona tiria cithiaga mabengi nĩ iria circulataga na njĩra ya thimũ. Haya nĩ tume hau no icio nĩ mũgũkĩrĩa tondũ ndaigua gũkĩrwo watho nĩ ũrahĩtũka ndaiguĩte handũ gũtirathaithanwo. Page 2 iratwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo twahutia maguta mathiĩ igũrũ irio no ikũgĩa goro gas no ikũgĩa goro thitima no ikũgĩa goro yani no gũkũritũha na maraiga atĩrĩrĩ wa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma ikorwo counterproductive nĩ atĩ mwahinyĩrĩria andũ mũno kuma tax nĩ biacara mekũhinga mahinga biacara mũgũkĩruta kwa igoti. Ũngĩthiĩ page 3 Ndĩndĩ Nyoro nĩwe chairman wa budget nĩo marabanga maũndũ maya mũciĩ wa kũrĩa kĩharũ nĩ marongereire wabici ya budget nĩ yongereirwo na ciringi bilioni 81 ũrĩa maraugĩte ya mbere ĩrarĩ 3.6 ya mbere ĩrarĩ 3.5 rĩu ĩrongererwo ĩrakinya 3.6 nĩ ũndũ wa bilioni 81 na bilioni 81 rĩ bilioni 50 nĩ cia 56 nĩ cia expenditure ya recurrent expenditure cia mahũthĩro mao hĩndĩ o hĩndĩ na cio bilioni 24 cigũthio ũkũria-inĩ kana nĩ wona thirikari nene executive iroya 2.1 trillion harĩ budget hiyo citigagwo kwa president na ma minister make na thirikari mũndũ ũgwĩtwo mbunge rĩ mũmbunge arane 41 billion judiciary ona tinyandĩke 41 billion niko cia kũrĩha ambunge kana niko cia mahũthĩro ma mbunge maũndũ mothe ma mbunge cia executive 2.1 tirĩ nĩ cirĩhaga ambunge na igana magoti aca ici tigagwo kwa presidency ici nĩ waigua nĩ harĩ mbeca cineagwo thirikari cia county nĩ maneagwo nĩ national already nĩ anengererwo agĩtigĩrwo 2.1 ti mane icio nĩ manetwo nĩ manetwo kweli anga nĩ ane tondũ ĩragĩũka 3 point itigo thirikari dia itigo na mbia nyingĩ mũno akirigwo gũtũrĩte thirikari nene president atigagwo na 2T wĩra mũingĩ wĩkũ wĩna county kana wĩna national kũrĩha mathirĩ na kũrĩha mĩbango ya thirikari Njoroge kana iria mego control ti ciao gũtigwo nao gũciana iria mego control aya nĩguo kũrathia ona hĩndĩ ya huru yes the huge chunk of money is left with the executive na county nacio igaikĩrio rũitĩki nĩ kwatuĩkire maheo 15% minimum no wĩra mũingĩ wĩkũ nĩ kĩiguaga ma governors ta mũndũ ta Matangi governor ta Katairũ Kang'ata makiuga atĩrĩrĩ mawĩra ma mwatũreheire nĩ moke na mbeca functions cio kana nĩ ndakĩona ũguo ruona gwĩ functions ciaikirio county no mbeca nĩ ciatigirwo na executive aya githĩ gĩtĩ gĩa president nĩ gĩa bata ũguo we aikora atigĩrwo mbia nyingĩ ũguo rĩ 2T ti nene trilioni rĩu rĩ page 4 mũmbunge nake rĩ nĩ ũyanga matirĩ kanyama rĩu mararwĩra gwaka irathi makũhe ciana irio ambunge marauga ĩĩ rekei matwake irathi na ũhoro wa kũhe ciana irio rĩ mũtũtigĩre kũgerera NGCDF wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ nĩ kĩrĩa nĩ oversight na nĩ oversight executive gũthondeka mawatho na kũrepresent Wanjikũ good no nyende ndĩmũrika nĩ gũthoma matathomete wĩra wao nĩ ũrĩkũ makiuga make irathi na mahe ciana irio hau nĩ kanyamũ marenda outright wĩra wa mũmbunge ti gwaka kĩrathi wĩra wa mũmbunge ti kũruga gĩtheri agĩtwaraga macukuru to marenda makorwo nĩo marĩrugaga irio magĩtwaraga cukuru nĩ mbeca irethwo no mũndũ mwananchi akũrĩo nginya rĩ mũndũ wĩtagwo mwananchi nĩ ahũgagio nginya MCA nĩ arenda kĩgĩna no nĩ tondũ wa rĩrĩ Wanjikũ nake rĩ Wanjikũ atuagĩra mũmbunge na mawĩra marĩa matarĩ make rĩu manyete rĩu Wanjikũ no orie mũmbunge we ũtũrĩte kwĩna ndũrĩ wa kabara na wĩra wake ti wĩra wake kaĩ national government ya mbeca icio ciothe yatigwo nacio rĩu nake mũmbunge akona atĩrĩrĩ tondũ ndarega gwa kabara nĩ ngũthi kũrio nĩ Wanjikũ nĩkĩ ndĩrekaga mbunge rĩ
Nĩgũthi kũrio nĩ Wanjikũ nĩ kĩndirekaga nĩ kĩitakĩte kĩna kana nĩ kaũndũ karĩkũ ingĩoneka rĩ nĩkĩo rona magĩka ũguo. Page 5 mũmbunge anengero 41 billion ũyũ ũragaya etio maragaya macerehũra kĩnuku kĩao gĩa 41 billion and this is 2 billion higher. Nĩ mbeca cihũthĩkaga na kĩ ikengwĩra mĩcara ya ambunge na andũ arĩa marutana wĩra rĩ marĩaga 20 billion kahinda ka mwaka ũmwe. Services shikoya 16 billion. Hena nyumba maraka yake yao nyumba nene muno iretwo Bunge Towers. Nyumba ina mawabici 331 na kuria kamete cingĩcemania 26. Ndũrĩgana hau bunge kona nyumba yakĩtwo nene muno ndĩramĩona na ĩrekĩrirwo mungu thĩ mageragere rungu matikagere jamu tone turamagia na tutikamone mungu ũcio ũrekĩrirwo hau nĩgetha tũtige gũthiĩ hau atĩ kuona mũmbunge witũ kũmũgeithia mehithage na kumakagĩra mungu ũcio makomĩra amwe Haile Selassie. I have a question ati maraka Bunge Towers. Bunge Towers Kamau. Yes, Joroge. Is it necessary? Nĩ njega wabici ciao marigĩka ũngenda kuona mheshimiwa Gathoni ũkũmuonera kũ ingenda kuona mheshimiwa Kwenya ofisi yake ya Gĩthũngũri we Nairobi ndoka Nairobi gwĩka atĩ kuona mũmbunge wakwa na ndĩ Gĩthũngũri reke makona wabici tiga kũhũra wabici nĩ njega tiga kũhũra wabici na tauni nĩ njega rĩu kĩrĩa marekire rĩ nĩ mungu ũcio ũrekĩrirwo na gũkũ thĩ mũhunguru kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩ nĩ mahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ wabici iria mahũthagĩra nĩ gũkombora makomborete which is okay no ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ necessary ihinda rĩrĩ kwa ihinda rĩti necessary no nyũmba ĩrorete kũrĩka Njoroge nyũmba ĩrorete no igwa thaici makomborete wabici marĩ ha 50 o mweri nĩguo maroiga mahe wabici cia thirikari mahe wabici cia thirikari na mbeca icio rĩ ngiri cia 50 nĩ igũcoka treasury itigũcoka mwena wao tondũ nĩ budget yao. I hope at the Greece 50 na nĩ ndĩthiĩ nyũmba ĩyo kũmĩona ona nĩ ngũthi gũce nĩ mũmbunge ndĩ ta mũkenya ndiĩ na reti gũtonya kũu akĩrĩ nyũmba ya mũingĩ nĩ twethe mũndũ ũngĩ twĩta kuo no ngĩnjĩta kagucia njĩta wakiri kagucia njĩta wewe na gũgwĩta wewe na andũ mangĩgwĩta kana nĩ wa mũratha no na andũ mangĩgwĩta no onawe ingĩ mũno kama ndire mũndũ ũngĩnjĩta kũu wewe no itirwo nĩ magavana niĩ ndire wewe no itirwo nĩ magavana niĩ no thire nyũmba ya kĩrĩa niĩ kuma ndire bunge ndire mũndũ ũngĩnjĩta andũ akwa moimire Eric wa Mũmbi njĩta njoke nyoneke mũhunguru kĩu kama warau kwĩna mũhunguru mũndũ aratonyana na kũruma maraingĩra na kũu thĩ makoimĩra Haile Selassie public ndũngĩmuona we ũratigwo harĩa ũng'ethetio eterea mũndũ agarire irima nathiĩ na uimĩrĩra na kũrĩa kwa reri imagine gũtwĩhitha acoke oka constituency moka na ngari njĩrũ icio cigũrũ. Page 8 nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua aroiga atĩa arera ũrũmwe wa mabũrũri rĩkwara kuna kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩa ũhoro wĩgiĩ cikaro nĩcio UN Habitat kũrĩa Nairobi ira nĩ mũthenya wa Tuesday hwainĩ nĩ arerire UN mũtigĩrĩre mabũrũri marĩa mathĩni nĩ magĩa mbeca iria na no tũrarĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ Kamau matigĩrĩre mabũrũri marĩa mathĩni tondũ mathĩnĩkaga mũno kana nĩ matũngagio ruo nĩ ũndũ wa ũthũkia wa rĩera marĩhwo mbeca ciao nĩguo aya tunengerwo indo citũ reke gũtware na rega thirikari iheo mbia cia gũtheria rũĩ rwa Nairobi no rikana tũrathomete horo wa mutumia wa kũrĩa Kiambu page 13 ũraugaga atĩ ndatethirwo nĩ thirikari mekĩra campaign ndaririkana etagwo Pauline Waithira page 13 mutumia ũyũ nĩ ararũga ũhoro ũcio akoiga atĩ tiguo atĩ na nĩ mũrakaru mũno atĩ ũguo ciũria yandĩkire tugo niĩ ndamwĩrĩte page 13 atĩ ndeto icio ciandĩkĩtwo nĩ ngathĩti yarĩ yaga nĩ Monday kana Friday either Friday kana Thursday last week mũthenya Thursday nĩ akiumia gĩkĩ nĩ Monday nĩ kiumia gĩkĩ nĩ Monday rĩu mũtumia ũcio arauga atĩ tiguo nderire ciũri tiguo nderire kia mohoro wa ngathĩti atĩ nĩ kĩrĩa no rĩu warora rĩ ciũri kana ngathĩti nĩcio nĩ irauga nĩguo augire nĩ atige kũrũga Mathe arauga atĩ ndarĩ kũndũ etirwo gwĩka interview nĩ atige kũrũga ndarĩ kũndũ arĩa ahingĩrwo nyũmba na ndarĩ kũndũ atĩ arĩeka igua atĩ ona matiacemanĩtie na mwandĩki no mwandĩki arauga aikarire nduka-inĩ yake mathaa 2.5
mwandiki araiga ari kuoga kwa mathaa merĩ 2.5 hours. No mama ningi ni ara mathe ni ara cucu tumwite cucu tondu na miaka 70 cucu araiga ati I'm very much annoyed. Who told these people I have problems? Nuriya ndo adena thina. My house has never been closed, my child has never been sent home, and I can afford food because of Ruto. Kuratuikaneta haya ruko ratika video nirarekererio ni mundu gwitwo Dennis Tubei haga gituika atiri no kore Tubei ni gutetera ratetera thirikari nayo ngathiti kaige kurugama na ki na kihoto na mwena wayo na rugano rwayo na kihoto kia ngathiti ni atiriri ona ni marekererio na video yao kuria kwa Nation makihoji mutumia uyu na uria ni jo Simon Ciorire Simon Ciorire ndekaga ngano cia meheme tondu cucu nake araiga that is nonsense and I don't want nonsense. Ruto has been my friend since 2013. Anyita maundu macio rugo gwikate gogothio atia ni ndarugama na ciori mwandiki wa uhoro ni aheirwo ndeto icio ni cio aheirwo haya hau iguru rori citu magana meri cikuete mbembe mbembe iria twetereire muno tuthie tuone gia kuria ihingiriirio bururi tuhakaine wa Tanzania. Yes. Mu Tanzania mutanganyika roga rori ondengiuma hau araiga kumahe marua ma rori cigerere na mbembe ici tutigurite kwao imwe iguritwo kwao imwe tugurite kwao na imwe ona ngo tugurite kwao maragituma marua niki na tikutuhe maratuhe ndakore kirori kiu kiarara ku thiko igiri mwene no kurihio ararihio taru ngikorwo utumarite kirori ta kiria kiaoria wajirie Jimmy Kiruhe ni atuma marori ta maya Jimmy Kiruhe ciake ikuwa muthanga haya kirori ta kia Jimmy Kiruhe for example ko nikio kigirite mbembe ku uri giathi ikara ku kiarara thiko igiri hena mundu umwe na ndona uyu tari mbembe njiro aragwa arahuthirie milioni 10 kugura mbembe Tanzania ena muroto ati akinya guku ne ukithondeka ki kabaita onake riu maratara hathara o muthenya nime twike atia niki Tanzania niki aturagia ni ndio niki mundu uyu tuhakaine ni ari kaundu na ndegwa makiuga ati na ria maraugire to ndathikiria rugano ruru rekirwo no ari wa Nyambura ni ndaruthikiriria wega marauga atiriri nawe ni mwatuonia turigiraga mbembe Ethiopia twaga mbembe twaga kindu gia kugura gia gutwara gwitu Kenya turigiraga Ethiopia katutangiremira indo ici Oginya tutida tugithi kwa neighbor. Umenye Tanzania kera kurihe gitunguru giake guku. Tumuhinguragira no ari kana nyoka fiu ria kwirire. Tumuhinguragira mugunda witu tumuhinguragira bururi witu fiu. Bururi no aregire kuringa nguo. No ithu tugithie kwene. Nitaguthaithana. Na no igori kuri haturari hatuhe. Bure woima ngai watuhire neighbors mahana ate. Sumari. No no ria matwikaga. Makarega gukua miraa itu. Haya. No na ru Tanzania. Uri aratwika. Neighbor witu mwega no. Ngano Museveni Uganda matire uru na ithu Sudan nituta wira mwingi muno na Sudan na Sudan ni thina maturehagira South Sudan South Sudan taruri akimenyire kwe makara maimaga South Sudan makara tondu gututiragithiro tuteme miti haya tothi back page ira ni turaiguirwo ni minister wa githomo ngwiraga ru ni ruwe tutiraugire cukuru ni kuhingwo ni araiguire atia ni arerirwo Njoroge na Kamau ria moiga Rũciinĩ na araugire mbeca ikauma rũciũ rũciũ ni Friday tondu turaigite atiriri ona mwalimu Njago ni aretete arutani arimu wake na aciari mariririo horo wa mbeca tondu kwina thina wake wa mbeca tondu kira mabangite gitira igana riu ri cukuru maraugite ni kuhinga tondu gutire irio na thogora wa indo cia kuria wi iguru muno mucere cukari mboga nyama mboco cukuru ni iraremwo riu ni maraugite uria megwikare mekura ciana cinuke minister araigua twaria aratiga mothe mari arekaga arathie kwa treasury arera andu akigina na ibia ndagira bia cia ciana na ndiro ima mutanete bia ndagira mbeca wakwa utikohotwo kwa nyumukirio arero ri muthuri tugwika uguo ona twari tutume mbeca ici last week no mucererwo niki ukeba ko hakeba kunyitara kidogo arero money was to be released last week but treasury hit a snag ru arero ni twaigua muthuri ciana ciaku ni hotu ikoguo tuhe umuthi riu ira na rucio riu umuthi tuhature ceki na mbeca icio Friday ri ukagira na ni rucio akagira mbeca ciake mwalimu Njago ni mutwireka kwina mbia riu twirenda thikuru hingo Saturday tutiukaga riu no mande niguo tukamenya kana ne mbeca kana dana no arerirwo akagira thendi cio muthenya wa rucio yes kogo cukuru itikuhingwo riu tothi kucigire twetereka nima ndu ciraniro ciringi haikaga kukinyanira
nä twereirwo maå ndå maingä Njoroge muno ketwetere twinera guguthie tondu wanjirio na mweri uri nja ni wiroragirwo uyu ndureroreka riu uyu ni utumanire muno ona ti mweri ni mbala mwezi uyu ni utumanire muno tondu tukiria tugicokereria ri turore ngathiti ya The Standard irera twiratia irauga atiriri ira urari muthenya wa mahoya no handu ha kwario cia mahoya na urumwe ri kira nyitire thiga muno ni horo wa magoti na baba he undu arauga baba aroiga atiriri andu a bururi uyu wa Kenya muriaga rucini turiaga muno Kamau mwiharirie maandamano ni maroka cio ni baba githeka muno njuthe wenda Fifi na Ivasha thank you Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua nice and lovely body lotion. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri? Ndaragwa Masi. Direct from Dar es Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua riko rĩa kanite rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho nansima. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩkwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro digital platform, YouTube na Facebook. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tax na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ Wendo ngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Ngai mwega na mũtugire twakũgatha mahinda maya. O we Ngai ũihũirwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ. Ngai ũihũirwo nĩ tha na ũtwĩkĩire na ona marĩa matahingĩte Ngai twĩna mwĩhoko nĩ ũkũmahingia. Nĩ amu kiugo gĩaku nĩ kĩama na ndũrĩ mũndũ wa thĩ ũhenanie. Amen. Dial *811*273# to get Newega. That is good directing. Kuma kwa mundu gwitwo Brendan. Ni international. International director. Daimwe kamili. Daimwe kamili tugethie ngatheti ya The Standard. Na ndero nyambe gugeithia ni mundu gwitwo riri. Karaja wa Ndung'u wa Knoxville. Karaja wa Ndung'u ndamuona. Na hena thire wake ni nayo ajinde thie mwethe ju. Juja ne tugucarania na muthuri ucio ni mundu wa bata muno. Karaja wa Ndung'u kuri agatanga. Brother Karaja wa Ndung'u, thank you geithika rucini wa Knoxville. Ni kwenda kurunga mahitia na ni ngumetikira. Ngugete gutuma ngiri imwe ni ciringi 28 icio ni cia ku withdraw. Ku withdraw na ku send. He irio uthira gwituma no cio ratumira ri iria kuhuthira kuruta riu ni njugire kuruta tari kuo gutuma na thengio muno kama ugitari watuma ini ne kononga ndahitia ne njetekiraga na ni ndahoya
kuruta niki gutuma niki gutuma ni ciringi 28 gutuma ni ciringi 12 niguo Kamau aranjira no kuruta ri ni ciringi 28 koguo ngiri no igwa ni kuria ciringi 40 koguo mundu kari o kindu ri kumutumira ngiri na 40 ungenda ndakari acha ciringi 28 nigetha arute ngiri ukumutumira ngiri na ciringi 28 no riu we utare wina ciringi ingi 12 uko inka cia gutuma koguo ngiri iraria 40 tiguo ungekera ingenda gutumira mami ngiri iri arute ngiri iri ngumutumira ki ukumutumira ngiri na ciringi 28 ciringi 28 nicio ci ekuthira kuruta no ni ngurengwo ngiri na 40 ndanyita tondu hena ciringi 12 cia gutuma ndanyita no ungika mathabu ri tari ungiuga thaici woe ngari uthio githungurire mutwarire ngiri iri ndirona ona tigiti muo mwenyewe na mathaa macio taru kuma na refu gothie kia githungurire ciringi igana guthi gwitu ni igana na gucoka ni igana mau ni meri uguthi na ki kaka no nyona kaka travelers na inagi na itha guthie na itha gucoka nona ni hathara kuriwe mpesa ni njaga muno kana gutumanira ku ni gututeithagia MC Karaja wa Maria Mugeithia kawe Naivasha East gatheti ya The Standard ira kurare mahoya no ationa mahoya mama keragie horo wa wiguano na horo wa urumwe na wiguano ni reconciliation ri ucio ndurahutagio muno ta kiria kirakuire maundu maingire kana hinda inene ri ni horo wa igoti tondu horo wa igoti ni wajitie kwario muno bururi-ini na niguo rariririo harafu ri muga ni mahoya ma wiguano no murahura ari angi mwakiguana ri tuthi page 6 tondu twaturia maru tuhoe tuiguane ri no ari angi murathia ri ucio hau hari ona wiguano ragethwo kweli ona ti page 6 tondu ri page 6 no tuonire hi bisha no rugano ria ngorongoreirie rwi page 8 okay page 8 tugethie page 8 page 8 ni uri ari budget ifangitwo ni twiga ati ni marongereire na bilioni 80 o niguo bia cirathie increases bilioni icio ciongererwo ciguthie ku ciguthie State House Njoroge ekoneo 7.3 billion extra State House Office of Prime CS uno kore kwa Mudavadi iko gatiba-ini wabici ĩyo ekoneo milioni 547 Mudavadi wabici yake aruta wĩra ũrĩkũ 547 million ni kuongererwo imagine wabici ĩgũitĩrĩrwo ingĩ igũrũ kwa kĩndĩkĩ nĩ gũkuongererwo 1.52 billion no kwa president kai kuongererwo nyingĩ atĩa State House 7.3 billion ni korada kana State House we kama ukira kindu akiri State House okay sawa ni ugo ndatiga haya we ni ndukaigwa rĩngĩ asal ni gũkũ kũmũ gũkũ kũmũ rĩ kuria gũtauraga kana gũtataga rĩmwe mwaka rĩ kureongererwo 2.1 billion haya Ministry ya Defense ekuongererwo uko kwa Eden Duale ni ekuongererwo 1.7 billion Kenya shillings Ministry ya githomo ruhongerwa githomo kia iguru na horo wa research kana uthuthuria no tweria igukuongerwo 10 billion State Department for Basic Education ikiri githomo gike gia thi githomo kia kwanjiriria kia muthingi mekuongererwo 12.3 billion haya State Department of Roads mafarafara maraheo 4.23 billion koguo he barite gwaku tondu riri tondu Department ya Shipping and Maritime yaheo 24 billion maine kwina tonga mwingi muno wa maine na ngwiciria nikio renda gukinyirwo atiriri barabara ciothe cia bururi ciongererwo 4 billion aca ni irari budget-ini ici ni iria twakwira cirongererwo na 8 billion tuone ukuria irathie tuone 8 billion irathiko icio ici ciothe tigũkorwo ikiheo anyita ndiageria kunyita ngaigua kiongo githunguka aca korati katriri already budget irari thondeke na o department ikaheo bia ciao no kuracoka kurekwo ati ni gukuongererwo mbeca nini icio iretwo 83 billion 57 cia development 33 cia development na 57 cia recurrent expenditure cia mahuthiro o mahindi okay na rugika final analysis
office of the president nĩ ratunyirwo 6.68 billion ũngĩringithania mbeca iria tene mwaka wa kĩgĩna ũcio ũrathirire state house yahetwo kana office of the president yahetwo nĩ gũtunywo 6.68 billion wabici ya Musalia Mudavadi yaheo 5 billion na kĩtuga nĩ ithano toni 4.9 ofisi yao ya Musalia Mudavadi aruta wĩra ũrĩkũ nĩ ndĩmuonaga ta rĩu rĩ tathie ngathĩti ya Nation page ya mbere nona andũ acio me hau mbere acio njire nĩ executive mbica ĩno nĩ ũramuona handũ thutha na thutha na gwekaga thutha wao no nĩ waigua mbeca iria itirĩrwo wabici yake 5 billion ithano cia gwĩka atĩa haya tũthiĩ handũ hangĩ tũthiĩ page ĩngĩ cia wĩra ũrĩkũ haya tũthiĩ page 10 Raila Odinga araiga nĩ megũcokia maandamano nĩ maandamano nĩ ũndũ ũrĩa mũtũrĩre kana thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte wongererekete na nĩ ekũhe a Kenya mwerekera makĩria angorwo finance bill nĩ kũhetũkio nĩ mbunge marauga atĩrĩrĩ mena yao mena bill yao ĩrĩa akatwarwo mbunge rũciũ rĩu nĩ rũcoka nĩ ũmũthĩ gũcianoga ũmũthĩ tomorrow no ngathĩti ĩramaanishaga ũmũthĩ icio na ethomwo macoke mena minister wa finance ũguo nĩguo wĩra wa mũng'ethanĩro athome budget yao kana tigo harero yes Azimio leader says he will provide Kenyans with a way forward on the finance bill. Raila tells Kenyans to exercise their rights and make their voices heard by engaging members of parliament. They want to table tio matire na yao. Matigira to alternative. Matire na yao. Matire na alternative. Igithe tutiron to githifara. Tarure kama na nĩarĩte andũ ake mamirege Kamau ũngĩgora ndĩna kĩndũ rĩ ũnjire kĩndũ kĩega gĩtio Kenya kĩrĩa kĩega rĩu rĩ ndingĩkuonia tondũ nĩwe na hinya nĩwe na thirikari na tondũ nĩngũrĩte tikĩega ũtigane na kĩndũ ranjigua rĩ ngumĩra bara rĩu ndĩratigana na kĩnjoe kĩ tũragĩkũra weherie taxi ĩno weherie taxi ĩno weherie gacunjĩ gaka wewe hau ũngĩka atĩa kone nĩ ndĩ mwana ũrĩkũ aca ndiamini ũngĩnjĩra ti njega rĩ ũngĩrakĩndeithia tondũ kĩndũ kĩongererwo gĩtikuongererwo Kenya kwanza gĩkuongererwo nginya wanjũria kone ndĩ hau ndiamini ũguo ndĩratua atĩrĩrĩ noguo wanjĩra atĩrĩrĩ tũrakwĩra weherie kĩna ndakwĩra atĩrĩ kone wewe hau rĩ ũngĩkĩra kĩ to ũkĩaria kĩndũ kĩu ũndũ ũcio ũkĩhere tondũ ndũrendwo nĩ andũ kana magĩkĩ ũguo mareka na gĩthũri then magĩcemani na mũingĩ hatirĩ na thĩna mĩena yothe rĩ o mwena ũraruta wĩra waguo Njoroge Azimio rauga atĩrĩrĩ gwathi ũguo kũrathiĩ rĩ nĩ mekumĩra bara nayo thirikari rauga atĩrĩrĩ mwende kana mũtiende rĩ watho nĩ ũkũhĩtũka rĩu rĩ nĩ kwĩhũranĩra gĩthũri na tharia njata twĩ harĩa hatharia njata haya mũkenya we mwenyewe rĩ aroiga atĩa nĩ arakenio nĩ watho ũyũ maraigire mũkenya ndĩrathikagĩrĩria ndĩroragĩra hwaĩ Royal Media rarĩ na ndereti njega mũno no he ũndũ mũrambire kwĩyumĩria atĩ andũ matiũĩ nĩkĩ maranegenio nĩkĩo nona ũngĩuga atĩ kĩndũ nĩ kĩũru kana nĩ kĩega gĩthomo kĩrĩa twĩ nakĩo kĩgiĩ ũhoro wa ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna rĩ gĩtiganĩte gĩa kũhota mũndũ gũtua itua independent na itua rĩkinyanĩru ũguo mwena wa thirikari wĩna mahĩtia tondũ ndũthomithĩtie andũ tondũ mwene mbirũ gĩthĩtua ũtaragĩria nĩkĩ areka nayo yes andũ nĩ mangĩrahota gũtua itua rĩega ũngĩthiĩ page 13 harĩa gakona-inĩ biũ rĩ angĩkorwo ũndũ ũtekuonete rĩ magavana kũrĩa Lake Region Economic Block marenda mĩtĩ ya mĩnyua maĩ ĩhingwo kaimana marega nĩ ranina maĩ nĩ ranina ihumo cia maĩ na ĩgatũma tũgĩe na ũmũ bũrũri nĩ ũmire nĩ ũndũ wa mĩnyua maĩ mĩtĩ ya mĩnyua maĩ no wamĩona kwĩ mamĩta mĩringamu blue gum nĩ mũtĩ ũmagia handũ na no menye ĩnginya handũ hena gĩtindiri handũ haratũrĩte maĩ nĩ ĩkagwo atĩ nĩ ũkageka handũ hau hakoma tarũgama page 19 hena mũrimũ ũtambĩte mũno ũretwo cervical cancer cervical cancer ĩthiĩte reke ngwĩre kũrĩa thibitarĩ ya Gĩtarĩ rĩ Gĩtarĩ kwĩna arwaru aingĩ ti kwega ĩno nĩ cancer ĩrĩkũ cancer ya njĩra ya nyũngũ ya mwana cervical cancer nĩ mũingĩ mũno kũrĩa Gĩtarĩ thibitarĩ ĩyo kĩrĩ na andũ makĩria ma magana
Andu makia magana mana cervical cancer ara mathite thibitari ya gitari amakoneka mena cancer cervical kuma mwaka wa 2020 iyo ni miaka igana tetatu nyaga aga murimu uyu nduri aga murimu ni mutinoi to tikwigitira ungika atia ucio no wathie muno murimu ya riu ri rugama page 20 tondu hena MC kuria Muranga urarugamirio bunge ni tondu wa direct kuria kwa WhatsApp MC wa Kanyanyaine agutwo Grace Duta atago Grace te andingi ni mamwe ni ararugamirio guthia micemanio ya kamiti ya member kamiti ya power kamiti ya member thutha wa kamiti ya power and privileges kamiti kuria bunge ya Muranga kuga oero ikinya riu ni tondu wa maundu andikire group ni ya WhatsApp MCA Grace Duta City kuratuka ni andikire maundu ma kumenereria na kuhura MCAs aria agi a Muranga hediria maragia uhoro wa gikuo kia wakiri John Wachira uria wakwiriria thibitari ya Muranga level 5 nundu wa thibitari kwaga oxygen thini wa group ya WhatsApp Grace Duta ni andikire yo your local MCAs have failed mo MCA wa kwanyu ni agwite they are not squeezed tia hinyere diranyita ko squeeze one they have squeezed themselves tikohorwo ni kwehura marehura kogo MCAs a Muranga ni megete atia ni mafailite kuringana na Agresity nawe ni MCA dukura tumirwo na group ni ya WhatsApp ya Muranga dukura tiro ni aretitwo kamiti-ini ya bunge kana aretitwo mbere ya bunge yo na araciririo rero ataririe itago show cause riu ni undu woguo ri speaker wa county no gwitwo Johnson Mukuha kugerera watho cio wa itago recommendations of power and privileges committees no menya ona we bunge no uri ni kuri mawatho ma bunge riu arachika atiriri areheririo she has been barred from the assembly for 4 months areheririo ndarithi ya bunge mieri ina ni uri haha ingiuga ni ati democracy is on trial in Muranga democracy is on trial in Muranga no igwa no wa recommend meherio no MCA acha speaker arumagirira watho uria wiho na recommendations riu mundu aria ri Muranga ri ukaigatwo bunge tukama tungika kiundu nae haha ri gwiko thuthuria show cause kuoneke ni wena mahitia ri ni mahitia ma kwandika kuga ati MCAs have failed maune mahitia mariko Duta arekire gutire njira ingi ya kuga thina wiha andika haya nikuria ni ndiyo ndiratetera mundu MCAs a Muranga ni mafairite ndiratetera mundu hahe mundu waku ni undu wa thibitari kwaga oxygen MCAs ni metetie ni matetete that's a very good question tutiratetera ate mundu it's a very good question na nigo roria ni ndeuria atiriri we MCA re who do you complain to the public or to the county unegenagira mundu wothe okay wakora muingi ukawira wakora governor ukamwira riu Duta aigatwo bunge ni kwaria ma niki kiratumire gwacirithio aragama aragire atia ithirwe kwa gwitigatirika was suspended on recommendation of the power and privileges committees ni committee ira ikarire thira uga uyu ni tukuigata rune na mahitia ni ndiwe no mwingi wa Muranga ni utwire andu a Muranga MCAs akwanyu ni marutite wira tondu hewa mundu wakiri wakuire Muranga ni undu wa kwaga oxygen Duta akiandika akiuga MCAs have failed aigatwo bunge ni kuga uguo democracy on trial Muranga rugutiri aragio nundu wa bunge ya Muranga bunge ino ni bunge tikiria ni bunge igata mubunge bunge ya Muranga ya igata MCA ni kwaria ni kwa woni wake aigatwo na no igwa aigatwo through recommendation ya power and privileges committee o ya bunge iriko kogwo MCA za Muranga makire rugutiri aragio riure ni ndiore power no gutwira power and privileges gutiri aragio yani waria Muranga ri this is intimidation ni ngori wandika ni ngori wandika waria ni uru ukaigatwo committee this is dictatorship that's a very good observation ni dictator tondriri uroka Muranga tondu tari ure MC agirione kaundu koru ri na ruga rwa kwaria nikiwa thurirwo nikiwa andu akanyanya ni mathurire Duta matia muthurire akire kana agocage MCAs wenzake ni aragi uria kuri
na rĩrĩa uga MCAs have failed aingatwo bunge no ati nigetha ndakone allowance ona ta wĩyũria atĩrĩ tareke twĩyũria atĩrĩrĩ ũguo arauga rĩ nĩkĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ we have even made it the county has made it even worse etiguo eni tondũ rĩrĩ kũmũchunja rĩ speaker ona ndakona hinya naigua nĩ committee ya recommend speaker akaiga kũringana na watho ũrĩa speaker we nĩ ararugamire na kĩho nĩ aroriri ciũria kana we no kũne wageka gũkĩrĩ matho we speaker no uge nĩkĩ tondũ ndeci committee speaker ko eho rĩ why you see mũndũ ndegũtigĩtuĩka atĩ Njoroge mũndũ arĩa aragia na wari ũrĩa kũrĩ atĩ tondũ nĩ wahutia rĩ tarĩu nĩ tuge ta thaa ici twĩ haha ũnjĩre ũndũ ũhutie thiĩ kũrĩ igũrũ njuge wembe weheri wa rũcinĩ kana njuge ũrutwo ngurubu ya Inooro Rũciinĩ tondũ nĩ wa gwaka hapana na tondũ nĩ we admin kũ nĩ gũthinga mũndũ kanua na Mũrang'a gũtirĩ aragio handũ ha Mũrang'a wario kaingatwo ũndũ nĩ ũkũ escalate nduta nĩ acokio wĩra nĩ acokio kamĩtĩ-inĩ rĩu rĩ mĩeri ĩno narĩ no ekũrĩhwo na ndarathiĩ mbu agĩsuspendetwo ũreciria rĩu cia kamĩtĩ nĩ ekuona no atĩ tondũ nĩ erire MCAs you have failed Mũrang'a MCAs have failed mũndũ arakuire nĩ kwaga oxygen na nĩ merĩtwo mũtiuge priority cia kwanyu nĩ irĩkũ ndikana maugire kayana priority gũtarĩ handũ uge Mbona mmechange password ya wifi? Hata baby girl ako home, ndio amesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make chapo smarter. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Top Care Alliance Kenya. Muriega nĩ Peter Gichuki chairman Top Care Alliance. Ene oĩ gũtirĩ mbeca nini. Fata no ũrĩa ũngĩcibangira. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgotera mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega tũgagwĩkĩrĩra ngĩ perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tũcerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Ikana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua nice and lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Maya. Brother, tutigathi shopping. Paraphernalia. Washera. Uchukua box uko hapo upeleke kwa van. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. Nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Ndaragwa masi. Direct from Dallas.
Next to what? Gwa Kongo. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ĩingĩra icua gwĩcia no